Mwera lini da kugeithia theini wa ritwa ria Kristo we mwega. Ritwa ria kwa ni Apostle Kehio Steven, bere muno ndi muhono ku Jesu ni mwathani. Amen. Na ni ahonoketie ngoro yakwa. No ira kwa ni ati Jesu ono muthi uno arathamaka na ndi gutigithiria. Ndi muthuri wa mutumia wa mwetagwo Zipikari and I salute her wherever she is na ndi mwendete muno. Wow. Utugata kanitha wa Revival with a Vision ritwa ria thigio Boroti. Thank you so much. Ni wega ni gutuhe kanya kau. Na ngai akurathime muno ni tondu wa kumucreatera such a chance. He maandiko maragia na ni mangenagia muno tondu makoragwo me season and out of seasons. Makoragwo thiini wa Johana 14. Na ni Jesu we mwene waragia. Akauga mutigatangike ngoro angikorwo ni mwihokete ngai. So ugitumi kiria kiratuma twage gutangika ngoro no gukorwo tu ni wihokete ngai. Mundu uria uraheo marua makwa ga gutangika ngoro no uria wihithite thiini wa Kristo. Maandiko magathi na mbere makauga atiriri na angikorwo ni mwihokete awa ona ni moje hoke. Ugu ni hari na kirigiriro thiini wa Kristo. No kirigiriro ti kia mundu wothe. Asa maandiko ni maratu he condition. Maandiko marauga atiriri angikorwo ni mwihokete ngai inyu no yumfati gutumutafati gutangika ngoro heri ngi mundu we hau raigwa this is my time to be trembled this ni hinda ya kwa riu ni ndiraigwa ngai andigite na njagire kiene mandiko marauga angikorwo ni wihokete ngai dufati ona hanini gutangika ngoro dufati korwo ina kieha ni tondu Jesu niwe mwene ngoro citu na niwe ututhamakagira riria twikie haini riria twigike no ini in and out of seasons mandiko marauga wendaga atutiga o muthenya atwarahuraga na wendo waku na agikwo Jesu ni atwarahirire uma ni ati hena mwihoko wa gutura na hena kirigiri. Amen. Amen.